na on behalf of Media Max gonyita ogani thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo na ngwĩra nĩ tũkwendete rĩu thĩinĩ wa studio cia Kameme FM na Kameme TV ithuĩ twĩna mũirĩtu wĩ haha kana mũtumia wĩ haha na rũgano rwake nĩ rũgano rwakĩeha na nĩ twaria nake oi kaire mwe na harĩa tũkinyĩte nĩ rũgano rũritũ tondũ aretha aci mũciari wake aretha brother yake na rĩu brother yake ũcio ndoĩ kũrĩa arĩ tondũ nginya baba wao ndoĩ kũrĩa mamu wao oimĩte na nĩho ngugaga mũngĩgĩa ndũgũ na mũndũ nĩwe gũkamba ũkamenya mũndũ nĩ wa reke inde mwĩre rĩu anake please arĩa mwĩku amba ũmenye mũndũ nĩ wamenya rĩtwa rĩake nĩ marĩtwa ma gũkũ taũni ũigua mũndũ akwĩra etagwo Cindy ũgĩa na ngĩmetaga atĩ Wambo yule cutest marĩtwa funny menya marĩtwa make biũ na kũrĩa oimĩte na ucoke rĩu tondũ nĩ kũrĩ haneka kĩũndũ na ndigũkiuga nĩ kĩũndũ kĩũru wende kũmenya kwao rĩu mũirĩtu we haha rĩu we mamu wanyu ndũrĩ wamuona tondũ agũtigire wĩ wa mĩeri mũgwanja no nĩ ageretie kũnjia enda kuhĩrĩria microphone nĩguo rĩu tũtigi no nĩ ageretie kũnjia ndĩ natharĩ anjia ndĩ natharĩ nake my dad makĩrana na guka ngĩgĩrwo kũu kwĩ mami no niĩ nĩ ndirikanaga ndĩmuonaga nginya haha ũguo mũthenya ũcio anjire ngamuona nginya nguo iria ekĩrĩte no ndimũĩ nũ koguo rĩu hau ngĩkĩiganĩra oro ũguo na gũkĩaga kũmũmenya no dadi nĩekire wega tondũ nĩakĩndwarire kũrĩ sister ya mami haha Macako sister ya mamu wanyu eho nĩ mũyaine nĩ tũwaine ona brother yake nĩ tũyaine cũcũ wanyu wa mwena wa mamu wanyu nĩ akuĩte atĩ tene matigĩtwo marĩ anini na ciana guka wanyu ndarĩ mũhiku cũcũ ũcio okay rĩu rĩ tata wanyu rĩu sister ya mamu wanyu nĩ ũmĩũĩ nĩ ndĩmũĩ ona mama ũmwe tuma haha rĩrĩ nĩ warerwo nĩ guka na cũcũ ũnjĩrire rĩu matirĩ ho marutire wĩra mwega mũno Ngai aroke mahe kĩhurũko kĩega gĩtathiraga marohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo mũndũ gwĩtwo your dad muoyo na biũ ũkĩmũria rĩ oigaga we ndoĩ kũrĩa mamu wanyu oimĩte no rĩu nĩ wacokire ũkĩmenya we mwenyewe nĩwe woririe na akĩmenya akĩmenya tata akĩndwara Nairobi na ni thutha ũcio rĩ ngĩoya makinya ma gũthiĩ nginya Mũrang'a tondũ nderirwo makĩnjĩria korwo nĩ Mũrang'a tũgĩgĩthiĩ na cousin yakwa mũirĩtu wa tata ũcio nginya Mũrang'a no tata ndĩ gũkũ nĩanjĩrire atĩrĩrĩ na nĩ mwarĩ brother tondũ mami oima gũkũ kwa baba rĩ nĩacokire agĩthiĩ akĩona na mũthũngũ na akĩgĩa kahĩ karĩa getagwo Devi gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩoĩkaine na rĩu nĩko kau ndĩretha Devi Devi now that is your only brother rĩu ndathiĩ gĩcagi rĩ ndathiĩ na kũu Mũrang'a rĩ makĩngenera mũno makiuga ũyũ hana Wanjikũ rĩu tondũ mami etagwo Wanjikũ makĩnjũria watiga ũcio ũngĩ wanyukũ ngĩmera atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ mũndũ ũngĩ njũĩ icio na nĩ ng'ano mũrahe nĩguo rĩu ndageria gũtuĩria ũhoro ũcio nĩguo ndamenyire atĩ mami akuĩrĩire gũkũ Nairobi akĩoywo nĩ mama ũmwe wao irima rĩrĩa enja gĩcagi akĩmũthika gũkũ Nairobi eiki wĩra tũrorera gwa Kameme TV na wĩra tũthikĩrĩria gwa Kameme FM rũu nĩ rũgano rwa mũirĩtu wĩ haha na aretha brother yake ngwĩre maũndũ andũ nĩ mageragĩra maũndũ maritũ na tarĩu ta mũirĩtu wĩ haha mũtũrĩre wake nĩ mũtũrĩre wa maithori na mũtũrĩre kaũndũ gaka nĩ kangĩarekebicirwo tene korwo andũ nĩ magĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ kũiguana na maige ũhoro wĩgiĩ ciana mbere mũirĩtu ũyũ aretha brother yake na my sister atawajira mamu wanyu agĩkuĩra gũkũ Nairobi agĩkuĩra gũkũ Nairobi akuĩra Nairobi mama ũcio atĩ akĩmuoya
ati irima rĩrĩenje gĩcagi. Irima rĩrĩenje gĩcagi. Ati akĩmũthika gũkũ akĩgũra irima gũkũ akĩmũthika iki. Iki ũguo ta mbũri kana ta kenjuge ta nyamũ ĩno ĩtagwo kĩndĩmĩte ngui nĩcio ithikagwo ũguo. Mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gũthikwo amũthikire arĩ o wiki. Arĩ o wiki. No tata nĩanjĩrĩte nĩokĩte na akona mwana ũcio mwana wa mĩaka 3 na agĩtiga mami mũrwaru na mwana hau no we ndoire ikinya rĩa gũkua mwana no ndikĩmũtuagĩra tondũ hihi toko ndarĩ na no hoti wa gũkĩoya mwana ũcio atigire mami mũrwaru na akĩmũtiga na mwana wa mĩaka 3. Rĩu ũyũ ndakĩmenyekaga kũrĩa atwarire mwana tondũ niĩ nĩ ndoire ikinya na ngĩmũria mama ũyũ wanyu although ndamũririe through the phone ndahetwo ngĩmũria mwana rĩ athire kũ na njiguaga we nĩwe ũkĩũĩ ũhoro wa mwana niĩ ona ndiamũririe atĩ kamũtwarire kũ. Nyitĩrĩra we ũratwĩrorera nawe ũratũthikĩrĩria we ũngĩciria nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ irima nĩrĩenja gĩcagi no mũndũ aoka agũra irima gũkũ Nairobi na thika mũndũ oro gũkũ rĩu ndikĩũĩ irima rĩkwenjwo mũndũ age gũthikwo rĩthikagwo rĩu mũramba rĩtuĩkaga nĩ gwagĩthikirwo mũramba tondũ irima rĩu gĩtuĩkaga no nginya rĩtie kĩndũ rĩa gũthikwo mũramba ũguo nĩguo gũthiaga nĩ rĩkũrĩa mũndũ ngũragia ngeciria gĩtũmi kĩa na nĩkĩo njuga ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda tĩri nĩ kĩndũ gĩũkaga na njĩra nene mũno nĩ tondũ rĩngĩ aya gũkorwo nĩ hathikwo haha atĩ anga ciana ciake nĩ igoka gwĩtia mũgũnda kaũndũ kau ndakarora na nĩ mũnjĩtĩkĩrie hũthĩre kiugo kĩu thutha wa kwĩta kamũcemanio na ũgĩ ũrĩa Ngai ahete na kũhĩtũkĩra roho wa Ngai rekei ndĩmwĩre kaũndũ ka mũthemba ũcio no ndegetire ũgũrũki nĩkĩ thaa ici tondũ njikarĩte haha ira nĩ ndĩrarĩire ngima no ngari na ndĩranyua cai ngima ĩyo mũtu ũcio ndumĩte kũrĩa Gatũkũyũ nyama ĩyo ndĩrarĩire ndiumĩte ndĩthĩnjĩtwo mbũri yumĩte Gatũkũyũ ona iria rĩtikametwo kũu Ngai gũtirĩ kũndũ atangĩkũrathimĩra nĩkĩ kĩngĩtũma niĩ thiĩ nyambĩrĩrie kũhamũrithia my sister akĩbũi ndĩmwĩra uma gũkũ atĩ nĩ tondũ wa kamũgũnda ndũkuona wendo wa family wĩ bata gũkĩra kamũgũnda ka mũthemba ũcio rĩu mũirĩtu wĩ haha mathĩna macio nĩ mangĩatuĩkire magũcũvwo ona ndangĩrĩ gũkũ kwa njanjo korwo mama ũcio wao nĩoire mwana ũcio na thia mũtware kũrĩa mũciĩ akĩmenyaga atĩ mwana ũyũ aya watuĩka gĩtonga gĩa bũrũri rĩu thaa ici mũirĩtu ũyũ haha nĩ njũĩ nĩ ũgerire maũndũ maingĩ mũno na ũnjĩrĩrie wĩ mũhiku wĩna ciana rĩu ciana watuire ũũ kũrĩa ũhikĩte nĩ ũratanahĩrwo rĩu nĩ mwena ũyũ ũngĩ na twa mwena ũyũ ũngĩ ndigua kũmaciara ũigua nĩkĩ kũmathũreri nĩ kũmathũreri mamu wanyu na baba wanyu mũirĩtu ũyũ nĩ arabatara kĩndũ gĩgwĩtwo counseling na mahoya maingĩ mũno tondũ ena bitterness nene mũno ũngĩigua mũndũ akiuga atĩ ndaigua gũciara aciari acio ake na maandĩko ma Ngai moiga atĩ athoguo na nyũkwa nĩguo ũtũre matukũ maingĩ ũnjĩrie wĩtagwo Elizabeth Njeri Wanyaga rĩu bairo yakwa gwacoka gwathiĩ atĩa ngwĩciria okay ingĩigĩrĩra kanira andũ a mohoro nĩo maigagĩrĩrwo na bairo mũirĩtu ũyũ ena bitterness aroiga atĩ we ndangĩenda gũciara ithe na ndangĩenda gũciara nyina what happened angĩgĩa nda ndiũka nĩ ũrona danger ĩrĩa ĩho nĩ agĩa nda na rĩu angĩcoka atue mwana ũcio na mwana ũcio egũtũra ena mathĩna ngwendaga kuga ũhoro wĩgiĩ mũirĩtu ũyũ nĩ aranindi mahoya koguo we kũrĩa mũciĩ we ũratwĩrorera nĩ ũratũthikĩrĩria maũndũ ta maya nĩ mũtũdilaga namo na rĩu counseling session no ĩrathiĩ na mbere na gũkũ thutha no my sister rĩu kĩndũ kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra rĩ nĩ ũkwenda gũtũra matukũ maingĩ gũkũ thĩ njĩra ĩ kana aca na dadi nĩ ndĩmwendete rĩu ũthũire ũ nĩ ũkũnjĩrĩte ũmathũrĩte nĩ kũigua itaiguaga ngĩenda tondũ rĩu nĩ mũndũ no ageragĩra mũtũrĩre mũritũ o hĩndĩ ĩyo ndĩ irerero-inĩ ngona dadi korwo nĩ arũgamire ithenya-inĩ rĩa ta baba rĩ ndingĩarĩire mathĩna marĩa ndarĩire nake mami rĩ nĩ kũndiga ndigire ndĩ mũnini
kĩaga wendo wa mũciari na kwĩ hĩndĩ ndathiĩte ngĩthiĩ Nairobi ngathiĩ ngetha kanitha wa Ngoma thome ndĩ manine ngĩwaga ngĩoywo nĩ mũtumia tondũ hĩndĩ ĩyo ndaiguaga kanitha cia Ngoma nĩcio irĩ ininaga andũ ngĩũrĩrĩria ngĩaga wendaga wĩingĩre ũmanine ũnina ũnau mami na dadi ũcio ũngĩ mami ũcio ũngĩ na dadi nĩ gũthĩnĩka Ngai akĩndeithia ngĩona wĩra wa nyũmba ngĩruta wĩra wa nyũmba nĩguo ndacokire ngĩcoka ona mũciĩ ngĩhika no mathĩna ona ti thĩna atĩ ona ndainũka kũu arĩa nao matiamenyaga kwarĩ mwana ũngĩ warĩ mũciare na gũkũ rĩu ngũrie kĩũria my sister rĩ nĩ ũthiaga kanitha rĩu ndaremirwo na waremirwo twĩ na wĩra tondũ mũndũ no nginya tũmũcokie atuĩke mũndũ na agĩe na self esteem na ohere andũ acio my sister no nginya tũrĩkie rũgano rũrũ no ũhoro ũcio wa gwetha gĩthomo kĩa Ngoma na watiganire naguo ndatigire tondũ ona nĩ ndatigire tondũ ndathiĩ ndacemania na mũtumia akĩnyandĩka wĩra wa nyũmba ngĩkĩruta wĩra wa nyũmba na nĩ kahinda rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ tumaga mĩcibi ya mũthemba ũrĩkũ ĩno yendagio Karioko ĩno ya men ya arũme ũrutaga njoga kũ Karioko mai mũthuri waku arutaga ibarũa cia kĩ cia kũrĩmia kũrĩmia kĩ o harĩa etirwo gĩbarũa no etirwo mwako arute mũtingĩruta nake ũhoro wa mĩcibi wĩra nĩ wao wa mĩcibi no hakwa niĩ nĩ niĩ thiaga ngaheo mĩcibi gũkũ Nairobi ngatuma ngoka ngendia ũkendia mũcibi ũmwe wendagia atĩa ndagia ciringi 400 400 mũcibi ũmwe okay okay no wende gũceria handũ ũrĩ supplyaga mĩcibi ĩyo aya no ngarĩ nĩ tũgwĩka nĩ uma na mĩcibi ĩyo ndũkamake rĩu ndĩwengĩrĩ rĩu Crispin nĩ mũcibi ũmwe niĩ nĩ ndagũra mũcibi ũcio na mũthuri ũrĩa wa kamera ũcio wa kamera na kanda ĩno ĩngĩ mĩcibi ithatũ no ngarĩ nĩ ngũmũnengera mbeca icio then kĩndũ kĩngĩ kĩa mbere nĩ tũkũmenya ũrĩa ũngĩ-supply mĩcibi ĩyo no rĩu ndĩrenda rĩu your brother rĩu nĩ kamũthũngũ nĩ mũthũngũ waiguire atwarirwo kũ tata njĩraga atĩ ũcio amũtwarire home nake ndamũria anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ oirwo nĩ atumia akũu atĩ atwara mami mocarĩ atĩ agĩcoka atĩ akorire oetwo nĩ atumia ngakĩũria nĩ atumia arĩkũ acio mangĩoya mwana we ũtoĩ nĩguo ndamũririe to ikorwo niwe wakĩmaheire go ahead ya gũkĩoya mwana rĩu rĩ kĩndũ kĩa mbere ndĩrenda wambe wĩyohere wĩyende ũcoke rĩu rĩ no nginya twĩke ũũ wohere mamu wanyu ona akuĩte coke wohere baba wanyu nĩ njũĩ nĩ wagereirio maũndũ maigana na he maũndũ ũrakaragio nĩmo nginya ũkaigua ndũngĩmũtua wambe ũmuohere rĩu process ya kũhona kwambĩrĩria hau tondũ we nĩ ũronania wĩ gĩtonga kĩnene thĩinĩ waku kwĩna ũtonga mũnene no rĩu wĩ blockete na hatred ĩyo na bitterness ĩyo nĩ ũgwĩtĩkĩra kũrekia mũrigo ũcio ũtige gũtuĩka dustbin ya maũndũ marĩa mothe moru mekĩragwo thĩinĩ wa ngoro yaku ũclear ngoro yaku ĩingĩre maũndũ mega mau nĩ tũkwaria rĩu ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa warĩrie your brother etagwo njũĩ rĩtwa rĩu Davy na rĩu Davy gaciarĩtwo rĩ aciarĩtwo 1991 kamũthũngũ gaka na mũthũngũ ũyũ wahikĩtie mamu nyacokire gĩthiko
matiarĩ hamwe ona hĩndĩ ĩyo tata agĩũka kũu rĩ ndamũkorire kũu nĩ matiganĩte. Okay. Ndorore kamera ĩrĩa warĩrie Devi wanyu ũmwĩre mamu wanyu nĩwe marĩtwa make ũmwĩre wewe sister yake ũhambĩrie we introduce kũrĩ we no mwĩre mamu wanyu etagwo na mamu wao nĩ gũkua kwĩire ũguo au nĩ ũramwetha Devi. Marĩtwa makwa njĩtagwo Elizabeth Njeri na ũkorwo ndũnjũĩ Wanyaga. Na mami witũ etagwo Winnie Wanjikũ wa Mwangi. Na nĩ njũkĩte gũkũ kwa njanjo gũkwetha ona gũtuĩka mami nĩ akuire. Na nĩ ndĩrakũbatara tondũ mũtũrĩre ũkoragwo wĩ mũritũ itarĩ na mũndũ ingĩrĩrĩra. No korwo nĩ he handũ ũranjigua ũke gũkũ kwa njanjo. All right, thank you so much. Mũirĩtu ũcio ena rũgano rũnene na ũguo nĩguo gũikaire. Itwara ũkũrathima na kũhe thayũ. Na nĩngwenda ũthiĩ na hau thutha nĩ ũkuonio nĩ Nũngari. Nĩngwenda warie na atarani aitũ na nĩ tũgũbanga maũndũ maigana ũna. Tondũ nĩ tũrenda Ngai akũhe thayũ. Ngai akũgarũrĩre mũtũrĩre waku, akũgarũrĩre ngoro yaku. Ũgĩe na wendo, ũgĩe na gĩkeno, wambĩrĩrie kwenda andũ. Utige kũgĩa na bitterness tondũ bitterness yo ti gwĩkĩra we tiwe wa mĩoire nĩ gwĩkĩrwo yekĩrirwo. Thank you so much.